Ũndũire wa arĩmi aingĩ makĩria kaũntĩ-inĩ ya Baringo nĩ kũhandaga mũhĩa rũtere-inĩ rwa mĩgũnda ya mbembe nĩguo ũgatharĩkĩrwo nĩ nyoni na tũtambi tũngĩ. Ĩno ĩkoragwo arĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra mbembe iria cikuagwo tarĩ cia bata gũkĩra mũhĩa. No mwena wa Kĩriũ, arĩmi nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mũhĩa na ngoro ĩmwe. Mbegũ mũthemba wa Kadam ĩrĩa ĩtendetwo nĩ nyoni nĩyo ĩgucĩrĩirie arĩmi aingĩ ũrĩmi-inĩ ũyũ. Here we expect in the 16 acres we are expecting an average of 8 bags per acre. Tunatarajia kwamba wakulima watakuwa na karibu shilingi 5,000 kwa gunia moja. Uki hiyo uki multiply na hiyo 14 bags, una expect kwamba kila eka moja inaweza patia mkulima shilingi karibu 70,000. Haina gharama mingi na inakuja na ikiiva inaiva once. Bali tu tunaona changamoto yake itaweza kuwa ni ndege. Bũrũri wa Kenya ũkoragwo na ũnyihu mũnene wa mũhĩa. Kũringana na riboti ya ministry ya ũrĩmi, Kenya ĩhotaga kũruta tani 144,000 cia mũhĩa o mwaka na kũhũnia thoko ya bũrũri tani 133,000 cirutagwo mabũrũri-inĩ ma na nja. Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩmagia mũhĩa kwa ũingĩ na magetha maguo nĩ mateithagĩrĩria kũhe mwĩrĩ hinya na kũhũrana na mĩrimũ. No ũthuthuria wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ cia Naikuru na Siaya wonanĩtie atĩ andũ aingĩ matiwĩkĩrĩire irio-inĩ ciao ta ũrĩa ataaramu ũgima wa mwĩrĩ na a mĩrĩre mataranĩte. Sorghum inastahimili vizuri area hii yetu kwa mvua kidogo, na tunaweza ona kwa sasa tumepanda na inafanya vizuri. Apart from being used as food, the fodder that we shall get from here shall benefit our livestock, and we have decided as a group that we may also diversify, that once we have the feeds from the sorghum seeds, we may venture into the poultry keeping, because that one will already have the food. Hizi kampuni ambazo wanatengeneza pombe kama Keroche, East Africa Breweries ndio kabisa soko kubwa sana kwa hawa wakulima wetu ambao wataweza kusaidia wakulima kuwanunulia. Alafu pia tuko na wale retailers. You just cut it and it emerges again. So you will harvest it for 2 times before planting it for another season. Ningeonelea watu wengi wajiingie kwa agriculture, wajaribu kufanya kazi ya agriculture juu hii ndio uti wa taifa. Ataaramu ũrĩmi moigĩte atĩ arĩmi mangĩhĩmbĩria njĩra njega cia ũrĩmi wa mũhĩa hatarĩ nganja mangĩkorwo na magetha maiganu ma kũhũnia thoko ya bũrũri wa Kenya. Thirikari cia matũũra nacio cikĩũrio ciambĩrĩrie kambĩini ya gĩthomo gĩa bata wa mũhĩa makĩria ũreri-inĩ wa ciana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.